uhoro wigie andu makoretwo magikua kuria gicua-ini magafastithio nginya magakua ni okay ni undu wina kiriga na no nyende kuga sometimes ni wega ugithikiriria mundu na ukamba ugethomera kirikaniro tiga kwamba kuheagwo ndeto oro uguo ukaheo ndeto ugetikia ni wega ukarora kana kirikaniro uguo niguo kirauga gutiri handu kirikaniro kiugite ati mundu ehinge akue niguo wone Jesu tumuonaga aria twitikitie tumuonaga o muthenya agitwikira maundu koguo ti ati ni ukue uthii ukamuone aria me ukiri-ini acio gutiri maundu makoragwo makiona we riu ni wega wakoragwo onokorwo ni urathii kanitha wathomerwo weheo maundu we kana wahunjirio ni wega ukarora kana ni ararora kamuhari niguo karoiga ni tondu ni kurakuire andu aingi muno na ni makuite andu aingi na no nyende nginya nawe angikorwo ni witikio ro wothe ni njigua andu makiuga ona ati ndwagiriirwo ni gwika ati ni kuri njigua ta ucio marera andu kanyue ndawa andu geke ati andu karie maandiko macio meha ni wega ugakoragwo riri ukihuthira ngoro na ukahuthira ki kongosity kana tigo mundu gwitwo muthoni oho ningi na tukoiga pole kuri family icio na ni tui thirikari ni gukorwo igitirikana na uhoro ucio no ningi no nyende kuga atiriri kia riu tugutigatuike ati kiamia kimwere ati gutuike ciamia ciothe aca ni kuri ahunjia mena waigiririki na ndikwenda ati othe tumekire gikabo-ini kimwe ni tondu ni mahitia gwikira othe gikabo-ini kimwe gatiguo maitu ni kuri ega na ringi acio eri oru ri kana atatu guo riu matigukenda magituranirwo na othe ningi ni hari mutumia ningi ndironire arathinjire mwana wake wa miaka 2 ni miaka 2 mundu gwitwo Mso 2 years na aracoka aramuria na arambiriria ngana higwa ngarire higo na aririe ngwiciria cienjithi ni ngwenda ona ukiingira ningi wendo-ini ningi ugakorwo ukiingira na ngoro tiga kuingira na ngoro ndakwirie ni ya kuhura thakame ukaingiraga na meciria ukiendana na meciria no gatiga kuhiukagirwa ati nginya wikage yundu na watigwo ti ati ni Ngai wa gutiga ni mundu wathe wa gutiga koguo gatiga gukorwo ati riu ati no wiyurage kana urage mundu apana watigwo ni mundu Ngai ombite andu aingi muno tia gwiciria ati ucio nowe wombeirwo ati wambagirie nginya kwiyuraga kana kuhana ningi to ngimuraga ati hindu ngindiga uture muoyo kana ati ndingitura muoyo angikorwo ni andiga ucio takiri we nyukwa takiri we thoguo riu ni ngwenda ringi thia ukuingira wendo-ini ukaingira na ki na meciria ngororeke itiki atia irute wira wayo na hindi ria yothe ungikaigwa ni warakana muno ndukanambe kuoya ikinya o riothe amba wambe umagare ucoke meciria mahuwa githe tiguo na ngakwena atiriri mundu ucio mwi nake ri ti wanyu ni kiundu kia wendo kirokire na mungiuma no waguthie na mbere na muturire no ngikua tari gukue muthenya wa umuthi onaga mundu oroku ona utari urathikuo koguo wicirie ukiingira thiini wa witikio ukahuthira nginya na meciria ukiingira thiini wa wendo ningi ukahuthira meciria ukahuthira hakiri tiga na ngoro ehure thakame riu tuthie mwena uria ungi maitu riu ni mukire na mumete mwena wa kundu gwitwo Kiambu kundu gwetagwo ni Afai. Alright ni gwenda kwariria andu tondu kwena kiundu kina ungoma ukona mundu ati mwanake atigwo ni mundu arenda kuraga mundu muiritu ucio kona ningi muiritu ningi atigwo ningi akamberia kuhana tari we wa muciarite we takire waciarite mundu ucio rutige na mundu uri ungi nduthio getha mundu ungi na hito okorwo wengi ona we nduri na nyota iyo ererwo we hauna nyota ya kukaa we hauna hiyo nyota ya kukaa na mtu we hito okorwo we waikare betwe waikara we wiki we hauna nyota akorwo nduri na nyota tiga kuraga andu ene kana kumathukia kana ni marathie nginya kwa rogi akua twa munyi tukua twa thiini agathia gatwa turoge mwana wene tondu watigwo we ni nyota hauna ndio utito githumbura andu katiguo maitu no raigwa ne tata icio andu makiuragana ukoraga mwana wene okamacinira nyumba ai tondu ni agutiga tautuma na rugano ha rucini ati mwanake ai tondu angare muiritu agithia kamakia gadana na ndagitari riu mwanake wene ni orire mwanake wene mwamutwara
Uri ni mwene hiukagirwo ni kuona andu rimwe magitua tario na wakora mundu ni mugima na tiwe wa muciarire wambiria kuhana ta ukumwatha wekara Kenyambe no kaingi ma stress makoro ni mbia bara Kenyambe gubange we na mbia ukoro we mundu we na mbia ndenda wikire ro thiini wa paybill number niyo 967272 967272 account name wandike demo wa K amount wikira igana rimwe we na kang'otore mundu nginya ni ahota gwiciria gathii kana we uguo muthoni gitiguo gitowero mundu na kang'otore ni akoragwo sawa na gwira we na kang'otore rutumatumagwo ro uguo nginya muthiete gicagi ona tuya waga utinanga gitunguru mundu utari kindu ni witumagwo gwa itunguru niguo riri okue ona njuire yo yenyewe wona mundu rume njuire kimera nginya maniuru-ini niguo hihi uremwo ni kuhihia thina ni uri matharau no we na kang'otore maundu mothe magebanga na ndera gugutuma thiini wa paybill number niyo 967272 account name wikira demo K amount wikira igana rimwe maundu meku meguka wega riu ni ndatiga kwaria andu ake abu haria ria faire riu wajira your sister orire 1974 etagwo atia Mire Wajira Kariuki 1974 etagwo Wajira Kariuki Ateria ufatini to igale tagwo Mire niwe mukuru kana niwe munini gukira niwe mukuru gwitu niwe mukuru kwanyu na hena angi aria mamucokete riu Mire Wajira ri 1974 ri ati mekuena na mwanake wandikitwo kuu kwa neighbor mumiru no ni tuhite nagia rimwe tondu andu aingi matiko mena tofauti ya mumiru na muhebu ona tukiuga no mumiru riu ndikio uria makiaririe tondu na turia mamiri atwiraga ati okiria akimwira mwanake ucio ni aramwira mathi magacere kwao na akimwira ndakambe gukua mwana riu mathi ri ndacokire kuma 1974 mwanake uyu wetagwo atia Mukiri moyo oritwa tu Mukiri na ati kwao ni tigania riu twiragwo ni acio mamwandikite agikuwa mundu na no wega menyithie andu ameha hindi 1974 ona thimu gutiari tigare ubuthi icio buthi cia cokire guka thutha-ini githetiguo nginya nie niguo ndaingagira class 1 1974 ni tene na riu wina ciana ya gwita nginya cucu ni miaka ya tene riu ri Wajira agikuo ni Mukiri na magithie nginya muthenya wa umuthi ndahundukire ringi maitugu eho baba onake ndariho mahurukire ometereire mwana wao ni agacoka baba hurukire 1987 na mai mama arahurukire 2017 1997 na uhoro wa tuthe guthiaga mbere ni tukwenda kurega gukania athuri mutio ucio guthiaga mbere mwiyumagie no wamenyu ni mwamenyire kweheria stress anyitwo ni kiundu kamba ukarira macio magathira ukeheria mwatua gutheka mugatheka githetiguo na kwiyaria athuri ni mekwenda twite kamucemanio tondu horo wa guthia ukaigua muthuri athie mbere miaka 20 mithiru riu ri mundu gwitwo Wajira gwiciria kirio miru na kana gaka atigire riu kaigana atia ni muiritu uhikithitie onake ni aretwo cucu atigire kana getagwo atia Wambui Wambui agatika kaigana atia na mieri 9 agikiguithio ni mumira magigithie alright turaria uhoro wigie na charo nengera mutambo na mbenjeririe mundu gwitwo Mire Wajira kwao kwariria faire tiguo aca hindi omwe kwanyu kwariku gwitu ni Nyeri nini ni njikaraga guku Kiambu Nyeri kundu gwitagwo atia Kiangoma hakuhi na tumutumu thibitari Kiangoma tondu wambaga ukahituka Kiangai niguo umaga Karati na tauni ukahituka hau utanathie na Nyeri tauni ri haha hari ha githingithia gia gatika nende mi njira iyo igu kuingire ha gia gatika no ha ukoragwo na Kiangai njira iyo aca Kiangai na guku kiria Kirinyaga haya ndenda kwariria mutumia ogwitwo Mire Wajira wa Kariuki miaka-ini ya 1974 kuria Kiangoma Nyeri County hari mwanake witagwo Mukiri arutaga wira kwa neighbor arutaga wira kwao
wa muthuri wetagwo King'ang'ai kwa muthuri wetagwo King'ang'ai na riu ri ni mwakiaririe na mukiri na mukirana mugithie kwao ndwacokire na watigire mwana wetagwo Wambui ni nene hiro ni baretwo cucu hagikorwo hari family kuria tigania ya mutumia wetagwo Mire wa Njira na mundu gwetwo mukiri mwathire 1974 na mutiacokire riu ni miaka mingi no nyende mwanirie nanie agikorwo he andu mekuigua ndeto iyo ni njui ni kuri tucukuru kana ciana ciao munjaririe ni ngumuonia andu anyu kuria mari ni mamwethaga na twina your sister ogwitwo etagwo Gladys Wairimu na ahikire gugu Kiambu ria bai koguo ni mukunjariria niguo tumenya ni atia andu akuria tigania mundu gwitwo Mire wa Njira Kariuki ahikirio ni mukiri no ni atigire kana getagwo Wambui moimete Nyeri kia Ngoma we mundu gwitwo mukiri andikitwo gwa King'ang'ai na ni miaka mingi all right nyina wa etagwo nyina wa ukuria Kariuki nyina wa Kariuki ndira waririe your sister uyu mwe nake nu mutumia murata all right ndira waririe your sister my sister Mire wa Njira hari uri ni ndiraguthaitha ungikorwo hena undu uturaga kugiaga na ni urigagwo ni kuria ungiruti uhoro wa gucoka kwanyu mucii no ucarie mundu wi gwa Kameme na ni gukudirect nigetha tuonane na ni hari na ritwa ringi mwanjitaga ni munini kwanyu njitagwo Gladys Wairimu kana Nyakonyu na your sister Wangari na your brother Waikwaini ono muthe maturaga metagirira ugacoka all right riu ri miaka iyo ri ni nyenda kwira muthoni na charo ri hindi gutiari nginya ona mbica cia hura naguo wari undu munene muno utiari ona wonete andu mahuritwo icio muhuritwo andu mare mahuragwo mbica ni dynasty metagwo dynasty riu uhuritwo mbica muthoni na ni iria cia black and white netiguo na ni gubangwo kwabangagwo muno mugatwarwo studio riu thiko ici ona gukuhura na thimu oro ni masai koguo thimu tutigiko bisto tutigiko tukiexpect ati kwinayo riu ri tugwika uguo ithuĩ wĩra nĩ twawanjia rĩu kĩrĩa tũgwĩkaga thimũ gaku ũikare karĩ oni tondũ ũthiĩ ũngeithĩrie andũ arĩa bai githĩ tiguo rĩu ũrĩa bai nĩ kũhika wahikire kuo tene mũno kana na ndaigua rĩu anga nĩ tene tondũ wa rĩrĩ ndũraria ta mũndũ wa Nyeri ona hanini ni ona primary thomeire Kiambu primary ni kata kĩrĩ kĩo thengio mũno na Ngai amũrathime na amwĩke wega rĩu nĩ wĩinũkaga na kũrĩa Kĩangoma ni thiaga mũno no ũkoragwo kũrũ mũciĩ ni my sister na my brother sawa sawa na nĩ weka wega nĩ tondũ wa kũmarũgamĩrĩra tũngĩkamuona nĩ tũgakena ni twakena Ngai akũrathime na nĩtwacokia ngatho na inyuĩ mũrathime all right kwanyu nĩ kurĩte gĩthingithia nĩ mũrakĩiguire kĩu kĩrerwo gwĩciria kana andũ arĩa maraiguire gĩthingithia nĩ mararia rĩu nĩ kũrarĩ we mũthoni nĩ ũrakĩiguire we Njaro nĩ ũrakĩiguire aĩkorwo mũtumia ta ũcio rĩrĩa baina ndanakĩigua rĩ okay arĩa matanakĩigua nĩo mararĩ mena gathĩna kana nĩ arĩa marakĩiguire which is which tũtiũĩ aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo mũthoni ndehera mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩra oro na mbere na ndĩrenda gũgũtũma gwacheza sita ũrahũra star 675 hash wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 ũcithombocanie oya ũrĩa ũkwenda ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 1,000 kĩrĩa waigĩrĩra kĩrahũrwo maita na kĩrahũrwo maita na 5,000 star 675 hash maundu maku magaikara makiri chonjo muthenya wa rucio muigai wa Njoroge agikungwira miaka 25 thiini wa music industry me agakorwo riu agikungwira ndeto yo kura Thika Stadium na kuingira ni free of charge aini magakorwo marengi muno Samido agakorwo ku Gatutura Ben Githaya Waithaka wa Jeni Martin wa Janet Roy Scheme Salim Young Samiro Ngaro ya Junior reke tuge aini othe ni magakorwo kuo tondu nani ni ngakorwo ndekuo ona nini ngakorwo ndekuo ona Chano ni gakorwo kuo all right nani ni ngakorwo ndekuo muigai ni
one of the legends thĩinĩ wa music industry. Ndũngĩgweta music industry wage kũgweta Muigai, na Muigai no mũrata wakwa. My brother, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndacoretwo nĩ ini. Twacemanirie nawe. Na nĩ mũndũ ndika wanheire 2,000 kana nĩ 1,000. Ndonire ta ndaheo mirioni 1. So ũndũ ũcio ndingĩriganĩrwo nĩ ngoka kũrũgama nawe mũthenya wa rũciũ, mũndũ gwĩtwo my brother Muigai wa Njoroge. All right. Na heane pole kũrĩ family ya Lois Kim. Lois Kim nĩ atigĩtwo nĩ sister yake na mena bill ya thibitarĩ, bill nene we. Lois Kim, my friend, eko nĩ ũranjigua kana mũndũ ũkũnjigua no andũmĩre message ya pay bill ĩrĩa ĩrahũthĩka tũhote kũma support. All right. Yanyora Joria kana hiyo earthquake ilikuwa ya tarumbeta ya mwisho na dunia iliisha jana usiku. Hivyo turatigu. Iye muri hano kunye moka. Nĩ tondũ he mũndũ wa makia ningĩ anjĩra kana rĩngĩ gĩthingithia kĩu kĩrarĩ gĩa karumbeta ka mũico ĩ. Rĩu andũ maragĩkuo ithuĩ tũratigwo gũkũ. Ketuge gĩkuũ kĩa mũndũ gĩko harĩa Ngai atagete. Tigĩkuo karumbeta karĩa ka mũico andũ magathiĩ gũthiĩ kũheo muoyo. Rĩu kau nako goka rĩ. Nĩ ũrĩ wakaigua ũhoro wako? Kũringana na ũrĩa tũiguaga rĩ. Gũtirĩ arĩa me muoyo acio makamba gũstopwo. Arĩa angĩ nao me marima acio nĩo makamba gũkĩra. Koguo gũtigakorwo atĩ Kenya gũtirĩ kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ igoka once. No kũringana na Kenya ũrĩa kũhana rĩ, karumbeta kau anga no kage kũiguĩka na gũkũ. Kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna ngoma ĩna ngoma. Naguo hinya wa Ngai ũkĩrĩte rĩu makoma macio. Aka no wanjokia muoyo. Tondũ ndĩreciria ngũrikia goka twatigirwo na niĩ rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ njikaraga ngĩoragia Ngai igua ndĩ chonjo. We harĩa ũratũthikĩrĩria ũmenye atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩthingithia, na nĩguo ndĩraigua andũ makiugaga nĩ kũrarenga gũtirarĩ. Rĩu arĩa maraiguire rĩ nĩo me njĩra-inĩ ya biũ kana nĩ arĩa matanakĩigua ndinamenya. Nĩ tondũ kwĩragwo atĩ arĩa rĩu andũ magatigwo mũgakorwo na andũ erĩ magĩthĩa mũtu ũmwe athiĩ ũmwe ũngĩ atigwo. Wakorwo na mũthuri na mũtumia maikarĩte, mũtumia atigwo kana mũthuri atigwo ũcio ũngĩ athiĩ. Tutinakĩmenya nĩ atĩa. Anyway, ndakĩiguire he kanda ĩranyandĩkĩire na kanda ĩyo ndĩkoragwo ĩrũngĩrĩirie biũ rĩu koguo rĩu ti arĩa meiguĩte. He mũndũ wanyandĩkĩra njĩra atĩ acio maraiguire kĩthingithia kĩu nation atĩ nĩ andũ manahũthĩra mihadarati. Inyuĩ nĩ mũraiguire gĩthingithia kĩu? Niĩ ndinaigua. Bas, na maitũ nĩ mũndũ clean. Ũyũ anyway, reke tũtigane na ũhoro ũcio. Ndĩrenda we rĩu gũgũbanga thĩinĩ wa Kamũthĩ Housing Cooperative Society Limited. Aya makĩrĩ na buroti njega kũrĩa mwena wa Rumuruti na nĩkuo gwatuĩkire headquarters cia Laikipia County. Rĩu kĩrĩ kĩrĩa we ũgwĩka rĩ 50 by 100, just imagine ũrenderio na ciringi 59 nĩ tondũ marakũngũĩra mĩaka 59 gũkorwo mekuo. Rĩu we ndĩrenda ũhũre thimũ buroti ici cia hau 0729 73 20 98 0729 73 20 98 0729 73 20 98 ũhũre thimũ ũkĩgĩe gaburoti. Mũndũ gwĩtwo Maina warĩ mũru aranjĩra nĩ angeithia. We Maina nĩ ũraiguire gĩthingithia kĩu? Ndiũĩ. Haya, paybill number ũngĩenda kũnyitĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ Lois Kim nĩyo 891300 891300. Account name andĩka penny. Na maũndũ macio Ngai nĩ egũkũrathima wanyitĩrĩra ndungata ĩyo ya Ngai. All right. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no tũtanathiĩ mwena ũrĩa nyambe ngũririkanie ndĩroka kũũka kũheana kĩng'otore. Wĩna kĩng'otore ona ndũngĩigua gĩthingithia kĩu tondũ mũndũ akoragwo ahũnĩte ũgakoma. Ndĩrenda nyambe ngũririkanie ũndũ ũrĩa ũgwĩka oya igana rĩaku ũrĩkĩra thĩinĩ wa 967272 tondũ tũtirĩ tũrakĩhuhĩrwo karumbeta tũthiĩ rĩ nĩ tũrabatara mbeca gũkũ thĩ. Oya thimũ yaku ĩkĩra thĩinĩ wa 967272 ndauga 967272 account name Ndemwakei. Rĩu rĩ ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Nancy Nyaguthi. Nancy Nyaguthi. Nyaguthi kuma kũ? Thaa ici njikaraga Murang'a. Gatanga. Murang'a. Gatanga. Ũmwe nake nũ? My daughter. Rĩu no wanyu ũrĩte? Nĩ my son.
na orire 1993 na by then yarĩ na 2 years. Korire ku? Niĩ rĩakwa rĩa mũico kũmona nĩ Kagumo town, but arĩ na baba wao aheanire rũgano different, tondũ the day was okay like any other day, na tũgĩtiganĩrĩra ũrĩa mũthuri na mũtumia mabanganaga, ngĩthiĩ gũtua macani, nake tondũ arĩte ira akĩnjĩra athiĩ na mwana nduka-inĩ. Ndauma gũtua macani ndacoka rĩ, ngĩkora hau nduka-inĩ harĩa aikaraga he hahinge. Kuma hau rĩ, ngĩũria neighbor akĩnjĩra amwĩrire athiĩ kũgũra material. Gũcoka gwake acokire around saa 1 ya jioni atarĩ na mwana. Ndamũria akĩnjĩra ingĩrire ngari, ngari-inĩ rĩ, ũrĩa warĩ next passenger wake rĩ, arĩ mũtumia warĩ na gĩtambaya kĩarĩ na beads. Rĩu magĩthiĩ ngari-inĩ mwana athire akĩadmayaga those beads. Makinya stage Embu akiuma na mwana, agĩtigĩra mũtumia mwana, agĩthiĩ gũtua mata. Gũcoka rĩ, ndakorire mwana, ndakorire mũtumia. Mbica ya mwana ũyũ? Mbica hau, ona hau arĩ na 6 weeks, na hena ĩngĩ harĩa ĩrĩa ya 30 year, 1993. Alright. Rĩu baba wao arĩ o muoyo? Ona namba yake ya thimũ ndĩramĩcachire mũthenya ũngĩ. Kamwatiganire? Tene tondũ condition ĩyo yarĩ nditũ. Rĩu ya gũkorwo mwana ũyũ nĩwe watũmire mũgatigana? That was the cause. Harĩ niĩ tondũ hatiarĩ na ũndũ ũngĩ. Na rĩu we nĩonanirie tũharũrũkĩrio mbica ya kana kau nĩciambĩrĩria gũka mũthĩ ũgeretie. Aya, mbica ĩyo ya mwana ũcio egwĩtwo by then etagwo etagwo Simon Macharia. Simon Macharia, ũguo nĩguo ndakũmenya. Baba wao etagwo Peter Karimi wa Gakuya. Peter Karimi wa Gakuya nĩ wa kuma kũ? Kirinyaga. Aya, ndenda mbica ĩyo harũrũke agĩkorwo nĩ rĩkĩtie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtambo nĩguo na ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ mũndũ gwĩtwo Simon Macharia ũrĩa worire 1993 karĩ ka mĩaka 2. Tondũ ĩno yarĩ na 6 weeks haha. Angĩkorwo we nĩwe wĩ hau na rĩu nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgima na karũgano gaku ndũgatheragia wega, acio rĩngĩ acio ti aciari aku kũu ũkoragwo ndũmenyaga ũrĩa gwathire. Mbica nĩ ndamĩona, kahĩ kau nĩko kau. Angĩkorwo nĩ ũrona mbica ĩyo na nĩ ũrahota kũ-identify na mbica ĩyo ĩ hau, no nyende ũtwarĩrie tondũ rĩngĩ warĩ kana kanini 2 years, no ũkorwo rĩngĩ ona rĩngĩ twa nĩ wacenjirio, no nyende twaranĩrie. Alright. Hau nĩho ngugaga rĩu rĩ, acoka rĩ, na njĩra ũguo rĩ, tondũ twarĩ broti ngĩcauti, yani kuga mbu, na andũ a broti magĩũka, kinya brother ithe nake tondũ bado arĩ o broti yarĩ hakuhĩ rĩ, mbica yake ĩ haha, nake agĩũka, kuma hau tũgĩthiĩ kwao, tũkĩra nyina nĩ ithe, tũkĩra nyina na andũ ao, but the father was not there. Kuma hau rĩ, akĩhana ta aranithire iteni, atĩ ndamũria ũhoro wa mwana ũcio rĩ, no anjũrage. Na nĩ mwana wanyu? Nĩ mwana witũ, kwanza he was my first born. Haya, kuma hau rĩ, niĩ tũgĩikara ũguo tũkĩhana nĩ twaremanwo piũ, tondũ ũndũ ũcio ti mũhũthũ. Ti mũhũthũ. Haya, na rĩu ningĩ haha nĩho ka threatening. Na immediately the same date, that 16th November 1993, no twaripotire borithi. Thutha na tũkĩtangathithia nginya mathukuru-inĩ. Thutha wa kĩndũ ta wiki 2 rĩ, akĩnyitwo na ona borithi ndaikarire, ningĩ akĩrekio. Haya, kuma hau ndona rĩu ũrĩa kũrathiĩ rĩ, na ndĩ wiki, niĩ tũkĩremanwo biũ. Of late 2020 December, he sister yake, sister rĩu yoyũi, kana sister ya mũthuri, akĩra makĩũria my sister kũrĩa ngoragwo, akĩmwĩra ndathire mwena wa Thĩka, akĩmwĩra niĩ nĩ ndĩronete mwanake mũgima na ndĩramũrũgamia
na turaria nake na ndironire tari mwanake witu uria wori ndenda urugamire ro hau haya riu ndenda hau ha mundu kurugamira riu urugamire ro hau nyambe uhure gitangatho ki haha uhoro wigie Kamuthi Housing Cooperative Society Limited aria mena mugunda kuria Rumuruti na Rumuruti ni wetwikite headquarters cia Laikipia County. Andu aya marakwenderia broti na thogora muhuthu muno wa 59,000 Kenya shillings magikungwira miaka 59 ya gukorwo me wira-ini wa migunda. Tara waranirie nao tondu rucini wa muthe ni maratwarana 0729 73 20 98 0729 73 2098 wanilina Kamuthi Housing Cooperative Society Limited. Wacheza sita urahura *675# na basi ya kusia munyaka ithathatu gacikira thiini wa hau ni ugukorwo waheo option 1. Riu ucithobocanie we uria ukwenda ha amount no nyende wikire namba ciaku mbeca ciaku gatagati ga 20 na ciringi 1,000 kiria waigira gikuhurwo maita na 5,000 *675# na nduru irekirwo hau. Thank you so much mundu ugwitwo miano no wanyandikira message eka undu nguritie no nigukorwo ngitindikana nako. All right, asante sana. Naho handu ha bia ndirenda riu we withagathage tondu nyina wa mwanake ugwitwo Simon Macharia akiuma gukorwo ngihuranira thimu ndenda we woe thimu yaku wikire igana riaku muru ni kugeria garagia maundu maya 350,000 Kenya shillings 967272 ndenda woe thimu yaku wikire thiini wa PB number 967272 account name demo wakiai amount kana rimwe tuthie mwena uria nyina wa Simon ati agikwira he mwanake maracemanirie nake akinjira hau na ni tawanyu akinjira ona tari wao onire tari we na akimurugamia na makiaria amona muthenya wa mbere na wa keri muthenya wa gatatu akimurugamia akimuria we mwanake wetagwo atia akimuheritwo Albert Muriithi umete ku akimuria kwanyu niku akimwira nie ri njikaraga tauni na dadi na guku woneka atia ri mamu ri akoragwo guku na haria ngurumo wa thoko ya Kagumo akimwira nie ndona ta ngui kuma hau ri mwanake akimwira nie ri no korwo ni unjui no nie ndikui akimwira ndona ta ngui kuma hau akihurira magitigana oguo matigana oguo ri akihurira brother yake thimu ati kuma hau ri ndacokire kuona mwanake ucio ringi riu this week my daughter akinjira ni arie na George Kimani na ni amwira go ati ni amwira ni goka guku Saturday ngihurira ri muiritu ucio George Kimani reporter wa Murang'a haya ngihurira muiritu ucio ngimwira riu ri kuma 2020 ri tweranire tuthie guku na riu raini iyo ri ni ndamiona koguo ni ngakorwo kuo ri Saturday akinjira ona last December ri nyonire mwanake ucio tondu ati ona thutha wa muona 2020 ri kwi handu muiritu ucio acokire agithii uhiki Mombasa Road na akimuona riu ri akiona mwanake na ritwa no riria riu riria aheire uyu ri amwirire tagwo Albert riu ndenda twike uguo ndenda wikarete oro hau ri waririe mwana waku nejwe ndori waku ngoro ndire ndakua ngoro uturaga wihokete Ngai na nduraga na matanya tondu ona ndanero aciumu ni akuire ngamere itonete mbirira ndugwitikira ona ndire handu ndire ndeciria uhoro wa mathiko. All right, ndenda riu waririe mwana waku wina witikio ndina guo mugambo ucio Ngai wikire awikire mururumu haria mwanake ucio ri ono korwo aretwo Albert kana aretwo ndui tutirenda kumenya tariria mwanake ucio umwire we worire we kanini worire we na miaka 2 na thaici ndina mawe na miaka 32 koguo ni wiyui na kungikinyirira ni kwa adapt wa adaptirwo ciana ona iria adaptagwo ni cimenyaga ndina ruo ruingi muno rwa ngoro na rwa mwiri iguru ri ati niwe wari irigithathi riakwa na ndingitikira gugutua irigithathi ucoke utuike ati worire oro uguo na maguru itare ndakuona na ndina mwihoko ati ona mwaka uyu nduguthira tutonanite tondu ciiraniro cia Ngai ni na ameni ona Yusufu riria endirio ni aria nyina
finally ona mahenie ithe no amuonire koguo ndina mwihoko ati undu uyu ni ugukinyanira na gikeno kia ngoro yakwa ni gigathira ni tondu ona mahinda maria ndonire gutire na mwihoko niguo ndandikire maandiko maya my son, this was December. I will live to remember you, my son, though your father knows where he took you on 16th November 1993. You left me with tears. My only and beloved son, come back to me and wipe my tears. I will be happy and glad to see you. I know that God can do more than anyone else can do. In Jesus' name, I pray and believe that before the end of this year, I will see you face to face, and we will be glad, and I will also be glad. I added 2 sisters. One of them is here, the other one is at home, and we are in joint fighting you because you are their senior most brother. Amen. Amen. Nĩma wandĩkire Gaka ndandĩkire o hĩndĩ ĩyo thutha wa kuona gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Ndandĩkire o 1993 no hau aya kuongerera aya nĩ athutha. Wow. Nĩure. Asifazia, huh? He left my eyes my heart with tears. All right. But only God can weep because I know God can do more than anyone else can do. All right. Oyo nĩ rũgano rwandĩkĩtwo haha thutha. Nĩ nyina wa mwana ũyũ. Nĩ athoma. Ũyũ nĩ mũciari wĩna ruo rũingĩ mũno. Ngai aroigua mahoya macio kana gake nĩko gaka. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aigua. Ita. Kairĩtu gaka gwĩtagwo atĩa? Anastasia Muthoni. Muthoni? Yes. Rĩu rĩ? No Facebook wetaga Tash. Nĩ ũsupportaga mamu wanyu gwetha mwana ũcio? Your brother? Nĩ ndĩmũsupportaga. Tondũ at first ndonire ndĩ class 3 mbica ĩyo maandĩko macio. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Na ndĩrenda uge maũndũ maingĩ. Ndĩrenda wĩre your brother mwĩ gũkũ na mamu wanyu eyumĩrie. O ũguo tu. Kĩra my brother Simon Macharia onakorwo nĩ acenjirio rĩtwa maybe nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ atemaga njĩra na nĩ tũragũcaria na nĩ tũgũkuona. Thank you. All right. Nyina wa Macharia. Rĩu rĩ ta makawĩtĩkio waku wĩ igũrũ biũ. Nĩ Ngai. Rĩu wĩke ũguo ĩ wĩyũmĩrĩrie na nĩ tũkuona Macharia. Amen. Na tondũ ndũrĩ wetĩkĩra atĩ nĩ akuire. Ndirĩ ndetĩkĩra. Ona ndigetĩkĩra. Marua maya ngwĩciria Kamson weka atĩ na kĩrĩa kĩngĩ marua macio amandĩkĩte 1993 December. No rĩte 1993 November 16. Ngai agũgĩtũma mwana ũyũ agacoka. Amen. Nĩ harĩ mwana worĩte ge kanini na gũkũ Naikuru na nĩ acokire gũkoneka mũhiku. Ona kana no mũhikani hatirĩ na mbara. Rĩu rĩ nĩ ndoiga agakorwo mũndũ mũgima. Nĩguo. Ngai no akũgirie maithori mwaka ũyũ twetĩkanie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Before the end of this year ũcio Macharia mume na ndũkagwagwe wĩtĩkio na ndũkanerwo nĩ mũndũ ũriganĩrwo. Ona no nyongereire wĩtĩkio tondũ rĩu ona kwa ikinya na kuonekana gũkũ rĩ no wĩtĩkio. Akĩrĩ Ngai. Basi nĩ ũguo. All right. Rĩu gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ ũcio nĩ nyina wa Macharia na nĩ njũĩ we wĩ harĩ ũrĩa nawe no ũramũhoera nĩguo Ngai witũ atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega. Na nĩ ũkũririkana mwanake Chalo wĩho watuĩkĩte nĩ akua na gũgathikwo no gwathikirwo mũndũ ũtarĩ we. Mwanake ũcio agĩcoka akĩyumĩria. Nĩ ũririkanaga rũgano rũu nĩ wa Mũrang'a. Nĩ tũkoretwo tũgĩtirikana na ũhoro ũyũ nĩguo maheo court order. Nĩguo tũthikũrie mwĩrĩ ũyũ ũcio tarĩ guo tondũ mwanake nĩ agĩcokire. Na mwanake ũcio kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũtindĩkĩte mũno tondũ he hĩndĩ aranyitĩtwo ndirũ ikamũtindĩka. Anyitwo rĩ ndiũĩ kana nĩ gũkĩrakĩra gabara agĩtwarwo igoti-inĩ
he madam nake nĩ mũthikĩrĩria wa njanjo gũcia no mũnene kũ igoti-inĩ agĩthikĩrĩria mwanakio ndikarĩ njanji kana andũ akĩmũhe karũgano akĩmwĩra niĩ rĩ ona maũndũ maya marandindĩka rĩ he hĩndĩ niĩ rehe mũndũ wathikĩrwo ũgĩtuĩka nĩ niĩ na ndĩ mwanake ũndũ gĩkĩ nĩgĩo kĩrandindĩka ona nuks ici rĩ nĩcio ciatũmaga ndehwo kũndũ kũrĩkũ. Mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra rũgano rũu arakũhe nĩ rwama tamaka no kũrekererio arekereirio. Na rĩu tũrenda mwĩrĩ ũyũ ũthikũrio na ndĩrenda gũcokeria ngatho county government ya Murang'a ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Irũngũ Kang'ata na deputy wake Mũnania. They have successfully obtained a court order ya gũthikũria mwĩrĩ wa Kĩariĩ ũrĩa ũtarĩ we Kĩariĩ kũrĩa Gĩthumu Kandara. Court order was issued by Honorable M. Sufi of Kandara Magistrate Court. Thank you. Next week rĩu nĩguo tũgagĩbanga mũndũ gwĩtwo Kĩmani ũkamenyithia nĩrĩ nĩguo tũgagĩũka na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa nĩguo tũrĩkĩrĩrio ũhoro ũcio mwĩrĩ ũcio ũcokio na kũrĩa city mortuary rĩu andũ a Murang'a kũu matige gũikara na mwĩrĩ ũtarĩ wao. All right, au nĩ hega. Ndĩrenda kwamba kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ haha ũguo nĩguo tũmenye nĩ atĩa na kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 967272. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa hau ũragia maũndũ maya ya gũkorwo nĩwe tũkũhũrĩra thimũ next. Nancy Gathigia Kĩragũ atũhũrĩre thimũ twambe tũigue. Madam wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhorere o hau. Nancy nĩwe twetereire. Nancy oya thimũ ũnjĩre. Nancy wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũyũ nĩ Maniarĩ? Kabe kũndũ kwĩna eko? Aca koraigua ta ndĩrario handũ hena eko. Rĩu nĩ Maniarĩ. Aya Maniarĩ. Ũrĩa original wa gwa Kameme. Aya kũhana atĩ Maniarĩ. Kwega biũ. Saturday hana atĩ. Saturday nĩ njega rĩu we rĩ. Nĩ ũgwĩkĩrĩte mbia thĩinĩ wa 967272 githĩ tiguo? Baby rĩu nĩ ngũingĩrĩte kahinda kau moho. Maita maigana? Maita hakuhĩ matandatũ rĩu. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũkwĩra congratulations he ngiri 150 rĩu iraingĩra tũraria nawe. Just imagine 150. Niĩ ndigũtiga. Ngai we nĩ atĩ ũrauga rĩu. 150 ũcoke rĩu nĩ ũgũcoka wonorie cingĩra ingĩ 150. Ngai. Reke ngũmakie rĩngĩ ũcoke ũcarie handũ ũngĩkĩrwo 50 ĩno ĩngĩ ya igũrũ. Ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa? Tamaka ngoragwo ngedagia tũkũtwa mĩtumba haha ũguo Nyĩrĩ. Rĩu wana na ingĩnyita mbeca ta icio no kwa ndandandũra na rĩngĩ gatuka kanena nene. Rĩu niĩ reke ndigane nawe wambĩrie kwa ndandũra. Ngai mathengio na kamemero tũra thengio. Amen. Rũcio rĩu Gathigia we chonjo. Wena ndĩrenda wĩbangange na ihenya paybill number nĩyo 967272 account name Ndamwakei. Aya. Rĩu rĩ madam ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo Elizabeth Nura Juma. Elizabeth. Elizabeth Nura Juma. Nura. Juma. Ĩyo nĩ Juma ya Gĩthweri kana ya Gĩkũyũ? Ya Gĩthweri. Rĩu rĩ Nura Juma rĩ umĩte kũ? Rũirũ. Rũirũ. Wanjĩrire nũ ũretha? Ndetha mwana wakwa. Mwana etagwo atĩa? Anton Etale. Anthony Etale. Ũyũ nĩ wa Western. Ndahikĩtio nĩ Mũmbaruya. Ũgĩcoka ũgĩthũka? Ũgĩthũka rĩmwe ndĩna ciana 3 ciake. Na rĩu ndathire nacio ciothe? Ndathire nacio ciothe o irerĩ. Agĩthiĩ nao atĩ nĩ thigũkũ makageithia guka wao. Agĩcoka no mũwe mũirĩtu ũcio wĩ harĩa nja ũrĩa ũrahũrĩirwo thimũ nĩ Nũngari. Agĩtiga kahĩĩ akiuga atĩ kerwo nĩ guka wao gatigwo ndirĩ ndakona mĩaka 7. Kena mĩaka 7 gathire kena mĩaka 7. All right. Rĩu gwĩcia rĩu nĩ mũndũ wĩna mĩaka 14. Rĩu ena 20. Nĩ mũndũ mũgima. Rĩu maikarĩte nake 13. Anthony Etale. Kuma kũrĩa kwao hasa nĩ kũu. Kwao kũrĩa mũgũnda wa guka wao nĩ Maseno. Maseno. Na ũrĩa magũrĩte nĩ Kitale. Koguo maikaraga kũ? Ndĩrona ta maikaraga Kitale. Kitale.
no twathiaga haha Lang'ata line 7 na ndathie ho gucunguca ngitukanirwo tona ndungimenya tunyumba tuure tuhana ko nikuo guka waikaraga kana ni muthee baba wao riu wa muthuri ri guka wa mwana nikuo waikaraga maikara guku line 7 aritaite kwa jeshi kanitha akiiga kanitha wa Anglikana gituika pastor wa kanitha wa Anglikana amekira nguo cia white ti ya Anglikana ni Anglikana ona nitwathiite rita rimwe nake nyina ri mutumia wake athomithagia hau Lang'ata primary gukorwo andu a meguku kana mena kuria no makorwo me guku gwiciria niguo tondu mundu ambirie mawira guku ndaguthie na kuria. Alright, riu mwanake ri Etale Anthony Etale muthee nake akoragwo niko karia bisa tarora hau thutha cokia bisa tafadhali maito ndekumerorete cokia ringi. Alright, wewe kuria iguru mabarita nenda utucokerie bisa iyo turore kana ni weo ucio wi gatagati ucio munini kau niko Anthony Etale. Alright, hatiri undu tanganja tutikuria marigu tugwita mwana uyu waku koguo kuu nikuo matwaritwo. Muthuri waku nake etagwo atia? Etagwo Lincoln Kwanzu. Lincoln Kwanzu. Lincoln kana ni Lincoln? Ni Lincoln. Lincoln kwa Kwanzu. Aya, ningependa kuongea na kijana kwa majina Anthony Etale ambaye baba yako anaitwa Lincoln Kwanzu. Mama tuko na yeye hapa Elizabeth Nura Juma. Mliachana na mama ukiwa 7 years. Mkaelekea kule kwa guka. Kama unatusikiza mahali popote pale, Anthony Etale. Baba yako ni Lincoln Kwanzu. Guka yako alikuwa mchungaji kule Kibera. Kibera. Kama unasikia hii habari ama kuna mtu yeyote ambaye anamfahamu huyu Anthony Etale, tuko na mama hapa. Inawa Etale. Taba ore murioro uguo nyambe njeri andu horo wigie Kamuthe Housing Cooperative Society Limited mena broti kuria mwena mwena wa kuria kurugo gwetwa Rumuruti itwikite niyo headquarters cia Laikipia County. Maredia broti ya 50 by 100 na muigana wa 59,000 Kenya shillings only. 59,000 Kenya shillings. Na wede da wewe uhore thimu narua uhore thimu ino ihenya umere wewe da broti yo leo hau hakuwe na headquarters CBD ya Rumuruti. 0729 73 2098 0729 73 2098. Ohakuririkanie ati cheza sita urahora star 675 hash ugekira namba ciaku cia munyaka 6 kuringana na uria wewe ukwenda gucitukania. Hare ha amount no wikire gatagati ka 20 na shilingi 1000. Hora star 675 hash draw ekagwo hau narua. Bas koguo gatho icio ikinyire mundu gwitwo governor na deputy governor wa Murang'a. Ciroci ni tugakorwo tukirikia next week. Aya, no riu ndenda wewe gubanga narua paybill namba yaku niguo njuke nguhurire thimu onaye wigue we mundu uraigwa wega niyo 967272 967272 account name nyandikira ndemwa ke 967272 account name andika ndemwa ke. Aya, he mundu uretwo Lucy Wamboi we ciaku 350,000 Kenya shillings wewe imufange. Mundu gwitwo John Mwanu onawe ciaku ni nginyu. Mundu gwitwo Anastasia Mugure onawe ciaku ni nginyu. Riu ndirenda wewe ifange oro uguo cio ni mekuhurirwo thimu. Aya, ndirenda wewe ifange na 967272 account name ndamwa ke. Aya, riu ri nyina wa Joseph Anthony Etale eda wareri uyu no mwenake uyu ni muiritu wakwa uria ucokete Anton. Habari ya wewe dada? Nzuri. Wewe unamfahamu Anthony ama alitoka ukiwa mdogo?
Nilikuwa mdogo that time, nilikuwa around miaka 4. Alright. Haya. Acha mama ongee. Nyina wa Etale. Tariria mwana waku. Aragia Githweri. Aragia Githweri. Tamwariria Githweri. Anthony Etale. Mlikuwa mnakaa pale line 7. Kachukuliwa na baba yako Lincoln. Saa hii anasema aliandikwa kwa jeshi. Kama unanisikiza ujue naishi huko Ruiru kwenye tulikuwa tunaishi vile ulizaliwa. Hawezi jua, mwambia niongeleshe tu. Nitafute. Mwambia niongeleshe. Niongeleshe kwa haya. Tuko kwa Kameme FM. Hivyo Bwana Anthony Etale, ama unapata hii habari, wewe ingia katika Facebook Manyari Original Fan Page, wewe niandikie, takuonesha mahali mama anaishi. Na pia kuna dada zako, wanatoigana? Twana. Ndina 7. Ali thutha wake. Ni 7 othe ni 7. Rĩu akehera gatigwo na 6. Kwa hivyo sasa utapatana na your sisters, ni harika kahoni. Hena aniana boys tuhuni ni ana. Mtapatana na brother zako 4 na sister wako 2. Kwa hivyo wewe Anthony Etale weza kutokezea. Leo ri Ngai akurathime nyina wa Anthony. Na ugeithanirie Ruiru. Ikara Ruiru mwana uriku? Ikaraga Ruiru. Handu okite mugacemania na muiritu abaniriirie nawe tene. Na nginya ndagika ino arakunyitukia turoka. Hetagwo atia? Haria Vision. Handu okite mwarugamite. Inyi ni muiguitha githingithia? Githingithia. Mutina kiigua. Riu kuratuka kwina kio haya ndukamake. Riu ri uthie wega ithu ni twambiriria wira. Niguo. Ndetiguo. Angioneka igikena muno tho miaka 13 mingi ni andirareraga riu ndiahotaga gucurika wega nake. Ndukamake ni tugukimuona. Eguo. Alright, thank you. Asante. Ucio ni nyina wa Anthony Etale. Anthony Etale baba yako alikuwa anaitwa Lincoln Kwanzu. Eguka waweta kwata? Anthony Etale ndiye atuiko. Sasa wewe ulipelekwa kwa aguka yako Anthony Etale. Kwa hivyo wewe ndo tunatafuta. Kama unasikia hii habari weza kuwasiliana nasi kupitia fan page Manyari Original Fan Page. Aya, we na wedreda uthikiririe oro riu. Agikorwo wina report area mundu wothe na agikorwo hena mundu wanyu wethaga no kuingira thini wa Facebook Manyari Original unyandikire na utige message. Oho ni hakoragwo na namba hau, ndukahure we andika message na nitugukwariria. Alright. Aya, kuria kurugo gwitwo Kameme Sports TV Sports live live on location egukora kuria Jamii Executive Gardens Mwea, na utuko ni guko na mugithi wa Kameme TV live on location Alex Jamii Pishori Rice eyo ni domereri area atoma orore. Kogwo Kameme TV Sports egukoro live on location na mugithi wa Kameme TV live egukoro kuria Jamii Executive. Alright. Karoro hau na weigwe we mucie. Alright. Tutugithiete oro wega ni wakinya? Aya. Muthoni no mubangira microphone oro wega. Kamuiria muthoni abangite microphone. Ni ndirenda gutiga kuhengera ndomereri ino ati riu gicokereria ni ndaka kuhurira andu aigana na thimu. Ndenda we uigire thiini wa paybill number neo 967272 967272. Account name wandikete mwakei amount ikira igana rimwe undu nduwira ya ukorwo we ni we the next millionaire. Alright, paybill number neo 967272. Alright. Aya, ndegure we mwega? Mwega. Uhoro waku? Ni mwega fi. We ni witagwo atia? Pamela Waja. Pamela Waja kuma ku? Nanyuki. From Nanyuki. Pamela Waja ari? No uretha?
Ni brother yakwa na sister yakwa. Na brother yaku na sister yaku. Wewe waciarirwo Nairobi? Ndaciarĩrĩtwo gwitũ na kũrĩa Meru. Meru. Meru handu hetagwo atia? Gitagwo Kĩangua. Kĩangua. Rĩu Pamela nĩ harĩ ũngĩ we hau wa Nanyuki nake waciarĩirwo o haha kũndũ gũgwĩtwo gũkũ Nairobi Islam imwe itararikana ĩrĩkũ. Rĩu rĩ your sister etagwo Ruthu. Ruthu. Twamwĩtaga Ruthu matiabatithĩtio etagwo Ruthu Mĩrĩti. Jason Mĩrĩti arĩ wa Jason Mĩrĩti. Oyo ni your sister etagwo Mĩrĩti. Acha ithe etagwo Ruthu wa Mĩrĩti. Rĩtwa rĩake nĩ Ruthu. Ndari na rĩtwa rĩngĩ. Ruthu Mĩrĩti. Haya brother nake? Brother etagwo Mugambi. Aya moranĩirwo na oku? Mekire ũguo baba magĩtania me Meru taũni na mami. Maĩtania rĩ nona ciana igĩtigwo. Ciana ciatigwo andũ a plot makĩona ciana icio nĩ irathĩnĩka magĩta thirikari makĩoya. Thirikari ĩkĩoya igĩtwara ciana icio Children's Home ĩrĩa ya Kabone. Ciatwara Children's Home ya Kabone rĩ tũtiacokire kũmenya ũrĩa ciana icio ciathiĩ. Ciana icio ciaiganaga atĩa? Ĩndĩ ciarĩ ciana nini. Nĩ warĩ mũkũrũ kana nĩ mũkũrũ. Magĩgĩthiĩ nginya ũmũthĩ. No baba kwĩndĩ ndathiĩte ngamũria atĩrĩ ciana ici rĩ no acainĩte mathiĩ akanjĩra ca ndekĩrĩte caini meke atĩa mathiĩ. Ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga mũremwo nĩ gwetha ciana ici agĩkira tondũ nĩakoretwo aikania. Rĩu 77 rĩ ciana icio nĩciekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ igĩrwo mwarĩ na mĩaka 12. Tũraria ũhoro wa mĩaka ĩyo yothe? Rĩu nĩ athuri tukiuga rĩu nĩ athuri nĩmekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ magĩrwo. Gũtirĩ mũndũ wamagĩria tondũ brother ya baba yarĩ jaji ikiuga reke yũrie baba nũ kũrera ciana agĩra. Baba ũria akiuga atĩrĩ ciana igũthiĩ kũringana na iria ingĩ tondũ twareragwo nĩ cũcũ. Akĩmwĩra ngĩkorwo nĩ mami ũkũrera ciana ciaku na iria ingĩ nĩarakũrereire rĩ gũtirĩ ciana ngũkũgĩrĩra. Tondũ Mũmeru atigagwo na ciana mũthuri. Mamu wanyu eko? Mami nĩarega gũkua no nĩakoretwo matigana. Arĩ Mũmeru onake? Rĩu rĩ koguo atĩ rĩu babanyu rĩu brother ya babanyu arĩ jaji. Akiuga ndekũmagĩra ciana tondũ nĩ irathoma na ikarĩa na igakoma wega rĩ ndegũtindania nacio tondũ baba nĩauga ndegwota ciana tondũ niĩ ngathĩti ndamĩona ndamũririe atĩrĩ mũtigĩre ciana ici. Ndio waiganaga atĩa? Ndio 77 rĩ nĩndakoretwo ikĩte. Ndakoretwo ikĩte tondũ ndio ndarĩ na ndĩ mũritũ ndaya mwana wa kerĩ. Mĩaka igana? Niĩ ndwa 1956. Nĩ mĩaka 67. Rĩu rĩ koguo Ruthi wa Mĩrĩti na Mũgambi magĩgĩthiĩ ũguo. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo tondũ nĩ marakũigua rĩu nĩ athuri na ciana ciao ndĩrenda na Mũgambi agĩkorwo ciana ciao nĩ irakũigua ũmere we wĩ sister ya andũ aya Pamela Ruthu ngũkũromba akethero kigagua ngĩbũcwa bwĩna Mũgambi bũkenja kwĩthwa bũkĩmbigagua nchoani nini betagwa Pamela wanja nini auntie we nini sister yenu ile ankoro first mboni yenu bũkethwa bũkigagua ngĩbũcwa ndi kameme ona bino no bũcwe kameme bũkaũrĩrĩria tũkagomba kũgwatanĩra. Kũgwatanĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe. No right. Rĩu rĩ nĩngũmarĩria na Gĩthweri tondũ rĩngĩ mahota kũrĩa rĩngĩ mathire makĩmenya matiĩmenya. Nĩguo tondũ ndorĩtie baba ciana icio no ũrona ta ciĩ akĩnjĩra no akorwo nĩ ciendio no na we ndaroya ũndũ ũcio ndarĩ na shughuli. Haya, ningependa kuongea na Ruth Mĩrĩti na Mr. Mũgambi, na kama kuna watoto wao ambao wanatusikia mahali popote walipo wajue kuna dada yao Pamela Wanja. Pamela Wanja ambaye ni sister yenu. Kama mnasikia hii
sauti. Na pengine watoto wa Meriti na Mugambi ambao mlilelewa kule Children's Home ya Meru, si ndio? Mnaweza wasiliana nami kupitia Facebook fan page Manyare Original. Awithe tiarekia. Leure. Niweka wega niguka gwetha andu anyu. Rĩu wahikire ku? Niĩ ndaikĩtwo kũu Chogoria, no mũthuri wakwa rĩ nĩacokire akĩgũra mũgũnda Nyanyuki. Mũgĩthiĩ na Nyanyuki. Rĩu twĩ Nyanyuki. Na ũgĩciara twana kũ? Ndĩ na ciana. Na rĩu nĩ ũretwo cũcũ? Ndĩretwo cũcũ. We wĩ mbere. Ndĩ mbere. Nĩ tũkuonana na aya na nĩ njũĩ nĩ ũgakena. Ngai nĩ egũtũteithia. Rĩu ũraire ku? Ndaire kwa mwanake wakwa ũikaraga haha Thĩka, nĩkuo ndaire nĩgetha ndoke tondũ ndioĩ gũkũ. Rĩu nĩ ũgũkĩona rĩu twana nĩ tũteithagia mũno. Mũno. Rĩu nĩ ũgũgĩcoka ũmũthĩ? Rĩu ũmũthĩ nĩ ngũinũka. Tondũ ndĩ na tũcũcũ tũngĩ mũciĩ rĩ. Mũthĩ arĩ okuo? Ekuo. Nĩ ũgũthiĩ mũgeithie? Mũno. No mũmĩrũ? Kabisa. Na rĩu we ndakĩigua we nĩ waragia Gĩkũyũ kana nĩ tondũ wa Nanyuki? Atĩrĩrĩ, nĩ tũikaranĩtie na Gĩkũyũ ihinda inene. Na ũrĩa maragia rĩ, na ithuĩ nĩ twaragia guo. Akĩrĩ guo. Akorwo nĩ gũika mũirĩtu aikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ. Nona? Rĩu na twĩ Gĩkũyũ andũ akwa aingĩ mũirĩtu ũrĩa ũngĩ nake aikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ. Nona? Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ sawa. Ngai akũrathime. Na ũgĩthiĩ ũngeithĩrie mũthee ũcio. Nĩngũmũgeithia. Haya. Mũrathime. Nanyuki nĩ kurĩte? Mũno i. Haya. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Pamela Wanja na aretha mũndũ gwĩtwo Ruth Meriti na Mugambi wao. Atĩ Wanjĩra Children's Home yetagwo atĩa? Nkabone. Lakini nilisikia walihamishwa wakapelekwa upande ya Nyeri, lakini sikujua ukweli. Ni sawa. Kama mlilelewa Children's Home ya kule Meru Nkabone, na mnasikia hii sauti, ningependa muweze kuwasiliana nami. Hau akĩrĩ hega. Mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church kũrĩa 1-3 mwena Mzizi wa Waru. Asanteni sana. Ndona message yanyu. Rĩu ũndũ ũrĩa wendenda we wĩke mũco. Rĩu nĩ kũndehera andũ acio angĩ. Wĩchonjo i? Haya. Niĩ no hũrĩre mũndũ ũngĩ haha thimũ. Ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Aya, he mũndũ kĩng'otore gĩake kĩrĩ thimũ-inĩ yake, mũndũ ũgwĩtwo Joel Kariuki Macharia. Joel Kariuki Macharia, wakamũiria andũ aya mokĩte rĩ, ndũreke tũrore kana Joel Kariuki Macharia nĩ ekwoya thimũ. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ndĩrenda we wĩbanganga na ihenya ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 967272. Account name Ndemwakei. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ Kariuki? Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Yaria nao. Ũyũ nĩ Manyare. Wakameme? Haya. Kaĩ gũkwagĩra ma? Nĩ gũkwagĩra. Haya, handũ gwĩkĩrĩte mbia? Haha 967272. Ũgwĩkĩrĩte maita maigana? Maita megũthio okenda-inĩ na hau. Ndaikara ũngĩgeragia kuma ũthinacĩra. Rĩu wĩkũ? Ndĩ mwena wa Laikipia handũ hetagwo Kobe. Nĩkĩ ũreka he handũ ũikarĩte thĩ tondũ ndikwenda ũgwe? Ngai, niĩ tũkanjĩra nĩ gũkamaga thikagĩre kameme haha nja. Ũnyitĩte rũnyondo? Niĩ nyitĩte rũnyondo ndaigua gathimũ kare, ndaigua wagweta ndamakanitha ya gathimũ. Haya, rĩu nĩ ũgũthikagĩria kameme koguo aigua ndakũgweta. Alright, rĩu atũgwĩka therĩ. We wĩyũmie tondũ thĩinĩ rĩu wa thimũ yaku rĩ, no hota kũrora nĩ ĩrĩa atachika nĩ kang'wi. Nĩ kang'wi. Geto haha igũrũ ndona yegamba. Tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna 150. Si 150? 150. Aya, rĩu he ingĩ kũingĩra 150. Wamba wonoria imwe hau. Ũcoke nĩ harĩ 50 ĩngĩ gũka. Rĩu werĩ nĩ ndiĩ kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyita rũnyondo. Rĩu kwamba gũkama ndikatĩria andũ andĩrie. Njoke ndĩbange Ngai wa igũrũ nĩrĩ ndakena mũno. Rĩu werĩ ũkwenda gwĩka atĩa na mbia? Ngwendaga kuongerera ng'ombe ĩngĩ tondũ ndĩ nayo. No na rĩu nĩ kũraura rĩu karia nĩ karauma wega. Wĩbange mũndũ witũ. Na njambi ndĩciakire wega tondũ ũrĩa kũraura nĩ kũratondora gũkũ thĩ. Aya, kenani ndĩkie njanjo nĩ tũkwaria. Woi ndakena mũno thaigĩ mũno. Alright, mũrega. Ũhoro wanyu? Ngwetereire mũbango gĩtowero hakuhĩ kũmũrĩkĩria. Rĩu nake ũcio ngwendaga nake aikare mũndũ wĩ mbia.
Aya, ketwarie no. Wewe mwega. Ndemwega. Wewe witagwo Jane Wambui. Jane Wambui. Jane Wambui. No, your brother kana no uyu muthuri we no ni brother in Christ no sa agituika muthuri we witagwo atia? Tawa Francis Wanjohi. Francis Wanjohi. Na Wanjohi riu we niwe wahingia Wanjohi ya gatatu thiini wa tabarira ya njanjo muthi Wanjohi cio ni unyua Wanjohi aca aca okay riu ri no riu urehire mutumia ndehire mutumia akwirire arenda guka kwa njanjo niki ajirie arenda guka kwa njanjo tondu anjiraga ndondo ikuria mathire toni na kuma ndamuhigia njiraga ndondo ikuria mathire ngamuria oni akerereirwo kurunga riu nikianjirire ni akwenda wika wewe haha rugano rwaku ni tukorete tukiaria nake na mutumia ucio tukora tukihuthira thimu yake tagwate etagwo Nancy wakora kundu gwitagwo atia? Nyeri. Ni kundu gwitagwo atia kuu mukoragwo? Muiga Nyeri. Nancy wakuria Muiga handu hetagwo atia? Gikomo. Nancy wakuria Gikomo thengio muno ni tondu wa gukorwo wiyuteire. Riu ri ni ahete rugano we na Wambui riu ri ndenda kuhiriria microphone waciarĩirwo sijajua kwenye nizaliwa, lakini kwenye nimelelewa ni huko Lungalunga. Huko ndo najua kaa nyumbani. Sasa ulilelewa na nani? Mamangu ndo alinilea, lakini venye alikufa nikachukuliwa na shosho mwingine hapo, rafiki ya mama yangu. Mama alikuwa naitwa nani? Nikifuatanisha story venye nilikuwa nasikia kitwa jina ya kwanza nilikuwa nasikia naitwa Jerry. Alafu akakupeana kwa huyu shosho. Okay, ulipeana kwa shosho after mom kukufa ama? Sasa venye alikufa, sijui venye nilijipata kwa huyu shosho juu nilikuwa mdogo. Nilijikuta niko kwa familia nyingine. So huyu shosho alikuwa anaitwa nani? Beth Ndenya Maweu. Beth Ndenya. Maweu. Niki ukiaga hapa. Neje kora hapa huko. Sawa. Mwana witu ni arabatara mahoya dini gikirathi na mbere. Riu ri Beth Ndenya Maweu ucio ni wa kurerire. Na riu ri ni hari brother. Na ki? Na sister. Na sasa mimi na last born msichana. Nani alikuwa first born? Kijana. Alikuwa anaitwa nani? Huyo sasa mwenye nasemanga anaitwa Mwangi. Na kuna sister anaitwa? Huyo sister yangu alikuwa anaitwa Roda. Lakini ukumbuki jina lingine. Alright. Sasa hawa wewe waliachwa wapi? Sasa hao wakubwa hatukuwa tunakaa na wao. Mlikuwa mnakaa na mama? Tulikuwa tunakaa mimi na kale kadogo sasa. Na mama. Sasa huyu Mwangi hamkuwa mnakaa na yeye? Pamoja na huyo msichana mwingine. Pia kuna msichana mkubwa? Sasa hawa Mwangi na huyo msichana mkubwa unakumbuka jina yake? Unajulikana ile toa yake? Huyo mkuru hapana. Lakini unakumbuka tu Mwangi? Huyu mdogo Roda alienda wapi? Sasa kuna Mwangi inafuatwa na huyo Roda, afina mimi ndio third born. Afina kuna mwingine sasa mdogo anaitwa Irene mwenye sasa amenifuata. Irene ako wapi? Huyo sasa ndio tulikuja tukaseparate. Venye mama alikufa mimi nikachukuliwa na usho. Yes, siwezi kuambia alichukuliwa na nani, hata sijui aliendanga wapi. Kwa hivyo tunatafuta Mwangi, Roda na Irene. Kuna mtu mwingine unakumbuka aunti yenu ama? Hapana, yani siwajui majina but walikuwa wanakuja kunitembelea huko kwa shushu. Kule kwa shushu kule Runga. Brother yangu iko enzi alikujanga huko. But shushu akampeleka hivi akamwambia sasa umekuja na mtoto anaenda shule. Sasa ya brother yangu aliendanga kutoka hiyo siku aje kuja tena. Alright. Aya.
Na pia kuna watu walikuwa wamekuja tu pia kutafuta msichana ambaye walisema ni Jane Wambui. Angekoro chalote kemuri kigiki. Angekoro ni muri muiritu mwethaga witagwo Jane Wambui. Na twinake guku kwa Njanjo. Na angekoro we ni hari no wokite guku kwa Njanjo. Ugietha muiritu witagwo Jane Wambui, we witagwo Mwangi. Na mwathi akorora muiritu uyu kuria lunga gwa cucu witagwo Beth Mthenya wa Meu. Twina muiritu ucio guku Beth Mthenya wa Meu, ucio niwe cucu uria waikaraga na muiritu wanyu kuria lunga iko kule pande nini Islami iko karibu na wapi? Karibu na nini Ruben hapo. Mukuru wa Ruben. Kama kuna dada yenu alikuwa anaishi huko na shushu ambaye anaitwa Beth Mthenya wa Meu, kuria lunga. Jane Wambui tuko na yeye hapa. Francis wajo hinewe. Ewe Francis. Ewe mutumio waku ure. Ewe wake kiria kanyamu. No wake kiria kanyamu. Uragoko. Tondu riu ni wagithire kuga ni wahikia mundu. Ndathire gucucu wao ucio. Ndathie na ngikimuria. Ndakimuria riu mundu ari ukigurana ri. Mune ndakimenye andu nigetha akimenye riu mundu no aibatara kumenya andu wao. Alright, nekio tuguku. Ndamwiririe uguo ri. Akijira andu one ni mamenya ukahora. Alright, sasa nataka hivi Wambui. Ndera walerie your brothers. Umagwete na maritwa. Uwakumbusha mlikuwa wanakuja kukuona kule kwa Mthenya kule lunga, si ndio? Mimi naweza sema popote kwenye mko, brother, my sister na maanti zangu. Uwataje majina. Mwangi, Irene, Roda. Popote kwenye mko, naweza waambia mimi bado niko uhai na ninawatafuta sana. Naambia mama alikuwa anaitwa Njeri. Na mama alikuwa anaitwa Njeri. Na juu sasa nimekuwa msichana mkubwa, najua mwezi nikumbuka vizuri. Lakini kitu najua mnaweza nikumbuka nayo ni mguu. Juu nilikuwa na ulemavu ya mguu. Hiyo ndo naweza nikumbuka nayo. Ulikuwa unadhua? Hata wa leo? Nilitengenezwa. Okay. Kwa hivyo sasa wewe haudhui? Okay. Horo cio na wakinya. Na riu kitu kidogo gwika mundu gwitwo Wanjohire mukuma na mundu waku. Na riu ni uri namba? Thimu. Namba ndina. No kali ni kwa namba ya Wanjohi niguo tuhota gwika atia kunyitana. Okay. Riu na Ngai ari kurathima ni giokigie kamuri. No wagire kamuri kamwizi ni kwatwarire thimu. Thimu ndikura yambite kura. Haya ni kuoneke. Alright. Wiyomiririe ro uguo. Niguo. Haya, asante sana. Acio moimite kuria kundu gwitwo Muiga na Ngai witũ ro mũrathima. Ndenda o mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ ũke na nĩ ngwendaga nĩ atĩa wega mwanake ũyũ tũngĩka. Mwanake ũyũ nĩ ũrĩa no ngeigire. Mwanake ũyũ nĩ mwanake ũrĩa twaigire maũndũ make. Rĩu ndenda maingĩre na mwanake ũyũ ambe aingĩre. Mwanake ũyũ nĩ ũrĩa wendaga guthoma. Na mwanake ũyũ rĩ nĩ tũraiguire mathĩna make. Atĩ rĩu nyina wa atĩ atua guthoma atĩ gwatua gũkũ rĩu mũmũhithaga kũ? Kwĩ mũndũ wakĩte nyũmba aikaraga Mombasa nĩyo ndĩmũhithaga. Haya, huyu kijana anaitwa Kipchumba? Yes sir. Jambo? Si jambo. Yeah. Sasa ukipata mahali mzuri unaweza soma. Niye angekorwo he mundu ungienda uko form? Niko form 2. Form 2? Yes. Angekorwo he na mundu wa wendi mwega wi hau rathikiriria na no wende kuoya mwana uyu tu umurehire handu ta thukuru ta boarding akorwo agithoma. Ni no nyende unjaririe namba yakwa hau. No nyende munjaririe tondu mwanake uyu ni arabatara guthoma. Ithuĩ tũrĩ a Kenya.
na tutie ndakorora mundu kuroimite ndakurie ateti nio marehaga maundu macio andu akuria we garariga ni maroka meho ndero mareha maingire haria turikie naya mathi. All right. No mwana kio for the time being no nyende tumucererie handu thukuru athome na no nyende utunyitithaniria korwo wina kindu ungienda go support mwana utwambe tumurihire na twina ciana iria igitukoragwo cia njanjo aria metagwo Wanjiru muthomi ni ararikirie ni ndi murehe haha ni murathomithirie murarikia mwana kio ria takoragwo akona wathe wa maitho no nyende angikorwo he mundu ukwenda kwiyora mwana uyu unjire no angikorwo ni ukwenda guikia kindu mwana kio uyu tumunyitire githomo wakamwira tuonete andu ao 0710 67 76 76 0710 67 76 76 0710 67 76 76 0710 67 76 76 kira kuigwa Ngai agiguteithia tondu riu mwana kio uyu